Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, korido-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire o rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karĩbũ thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 690,000 ma 90 cash na 750,000 ma 50 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza, ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008, warie na Barũthi, kana 0706 002338, warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũcagũra gũtwĩrorera. Thank you nĩ ũndũ wa gũcagũra gũkorwo hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Tũtioyaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida. Aca, nĩ tũcokagia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũtũcagũrĩte ũtwĩrorere, na nĩ ngwenda kũheana special shout out kũrĩ Paris. Paris nĩ mwĩroreri witũ mũno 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 makĩria, ageithĩke mũno makĩria arĩ kũrĩa bũrũri wa US. Asante sana Paris. Mũndũ ũgwĩtwo Catherine, onawe nĩ ndakũgeithia mũno. Tũgwĩtaga Catherine ũ? Tũgwĩtaga Catherine Wangũi Gĩtaũ. Special shout out kũrĩ Catherine Wangũi Gĩtaũ. Joyce Ngũgĩ wĩ kũrĩa UK, nĩ ndakũgeithia mũno. Na ndinauga Catherine e bũrũri ũrĩkũ. Catherine ndeciria arĩ kũrĩa Germany. Joyce Ngũgĩ e kũrĩa UK. Na another special shout out kũrĩ Tabitha arĩ kũrĩa bũrũri wa UK. Ndĩkĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Alice Gathoni e kũrĩa Sweden. That is another special shout out. Itekũriganĩrwo na Rachel nyingĩ e kũrĩa US. Asante sana Terry Nyaka Nyaka, special shout out. Na mũthuri ũgwĩtwo Jackson Kimani arĩ kũrĩa bũrũri wa US, onake nĩ ndamũgeithia ngeithi cia mwanya. Very good. Rĩu twakĩrĩkio ndĩna mũgeni wa mwanya mũno aretwo Pastor Mary Gitonga, tungataga na kanitha wa Stay Alive Ministry kũrĩa kaunti ya Nakuru. Arĩ na ũhoro mũhiũ arenda kũgayana na bũrũri wa Kenya. Tega gũtũ ũigue, na nĩ njugaga hingo ciothe Wenda kũũrũmĩrĩra sawa, waigua ndũkwenda kũũrũmĩrĩra sawa, waigua nĩ ũkũhoya nĩ tondũ rĩmwe twaragia ndeto ici nĩgetha ũhoe ũndũ ũcio ndũgekĩke. Kũrĩ mũndũ ugaga ndikũhoya reke njeterere nyone kana nĩ ũgwĩkĩka nĩgetha njĩtĩkie kana ndungata ĩyo nĩ ya ma. Njĩraga mũndũ choose what you want otherwise we have to speak. Okay, tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terrazzo Center. Aya wĩra wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũgemeria floor yaku kũrĩ we ũraka petrol station gũkũ thĩ guothe ĩta Express Terrazzo magwĩkĩrĩre terrazzo. Okay, we ũraka cukuru floor ciothe cia cukuru waku no moke mekĩre terrazzo ta ũrĩa mareka kũrĩa Rongo University, Kiini School, Shadel International School na kũngĩ kũingĩ kũrĩa marekĩra mathukuru. We ũraka kanitha ta kũrĩa kwa Reverend Maina wa OTC nĩ marekĩra terrazzo, koguo no ũkorwo wĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩkĩrwo kanitha-inĩ waku. We ũraka apartment, we ũraka thibitarĩ, we ũraka bengi, kũu guothe no magwĩkĩrĩre terrazzo na matirĩ goro. Makoragwo harĩa Eastern Bypass wahĩtũka RFH Hospital, hau mbere nĩ ũkuona nduka nene, gĩtuka kĩnene mũno kĩrorete bara na signboard, hau nĩho Express Terrazzo headquarter ciao irĩ, na gũtirĩ handũ matangĩũka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Niĩ nĩ ngwenda ũmahũrĩre thimũ moke site yaku moe ithimi makũhe quotation, mena rori ya gũkũrehera materials na nĩ mekaga installation. Koguo wana wagũra materials nĩ megũcoka rĩu makũhe mabundi magwĩkĩre installation. Ũngĩkorwo wĩna mabundi ma gwĩkĩra installation ndũkamake, mahũrĩre ũmere ũrenda makũrehere materials tondũ mena rori ya kũruta wĩra ũcio. Ũcio nĩguo wĩra wa Express Terrazzo Center. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ndĩkĩrĩrie na namba yakwa to rĩngĩ no ũmage wĩcirie kũhũrĩra 0798 008 008 na nĩngũkũhutĩirie ndeto cia kũrĩa Zion City Konza. Nĩwe niĩ njaragia cia Konza ngatheka nĩ kũmenya korwo wamenya Konza nĩkũ. This is a smart city ĩrakwo thĩinĩ wa acreage-inĩ ya 5000 acres. Phase 1 nĩ kũrĩka ĩrarĩka. KAIST University na Open University. Open University nĩ yarĩkire na nĩ virtual, ũguo no ĩrathiĩ na mbere na mageka admission. KAIST University nĩ kũrĩkĩria ĩrarĩkia, in fact nĩ ĩrathiĩ ĩrahakwo na final touches tondũ ndĩreciria most probably mwaka ũyũ ũngĩthira nĩ gũkwambĩrĩria gwĩkwo admission kana early next year. Ĩkomeire acreage-inĩ ya about 25 acres na maũndũ maingĩ mũno. Gũkũ ũngĩingĩra gũkũ kũhana Dubai by the way. Mĩakĩre ya mabarabara, CCTV, street lights, traffic lights, nĩwe gũkũ ndũngĩkĩrakĩra oro ũguo by the way. Nĩ kũndũ gũthaka mũno mũno makĩria. Ta geria gwetha mweke wĩingĩre Konza City wone ũthaka ũtarĩ wona. Ĩrakwo na mwakĩre wa international model, rĩu koguo nĩkĩo ĩretwo an international city. Haha nja ndagĩka 5 nĩho tũrakwenderia. Mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia wĩ ithaa rĩmwe kuma CBD Nairobi, 45 minutes from JKIA, kuma Machakos Junction nĩ ndagĩka 15 na kuma bara 3 to 4 minutes kuma current Mombasa Road, 500 meters kuma Old Mombasa Road, ndagĩka 5 kuma gate-inĩ ya Konza International Techno City. Tũrakwenderia 690 cash ũrĩhe na mweri ũmwe na 750k installment ũrĩhe na mĩeri 6 with a deposit of 100,000. Sawa sawa. Good. Oya namba ĩno ũnjĩte ũingĩrie mabu nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo mwega. 07 98008 008 ĩyo nĩ yakwa ya Alfred. 0706 002338 courtesy of Hekalu Company Limited. Mahinda mega ngũkaribicĩre Pastor Mary Gitonga kũrĩa Nakuru Stay Alive Ministry. Karibu sana, geithia mwĩroreri kũhetũkĩra kamera ĩno. Asante. Ĩĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri o harĩa hothe ũrĩ ũgĩtwĩrorera, kana nĩ bũrũri wa Kenya ona kana nĩ nja ya Kenya. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ mwageithĩka. Rũcinĩ rwega, nĩ niĩ Pastor Mary Gitonga kuma Nakuru. O toguo mwerwo nĩ barũthi, hunjagia na kanitha wa Stay Alive. Nĩ njũkĩte na ndũmĩrĩri ya Ngai, na itanathiĩ mũno ingĩenda tũthome Ezekiel 33 twambĩrĩrie hau ĩmwe. Nĩ ingĩkũhoya mũno ũndegere gũtũ tondũ njũkĩte nĩgetha twaranĩrie ũhoro wa mahoya, tondũ mahoya nĩ mateithagia maũndũ. Ndanamwĩra kaingĩ atĩ mahoya nĩ mateithagia maũndũ na nĩ magarũraga. Ezekiel 33. Ĩĩ, twanjie 1 Kuma nginya ha? 7. Kuma 1 nginya 7. Ningĩ kiugo kĩa Jehova nĩ kĩanginyĩrĩire ngĩrwo atĩrĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, arĩria andũ anyu ũmeere atĩrĩrĩ, Hĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa ngaarehithia rũhiũ rwa njora rũũkĩrĩre bũrũri, nao andũ a bũrũri ũcio methuurĩre mũndũ ũmwe wao mamũtue mũrangĩri wao, na akĩone rũhiũ rwa njora rũgĩũka gũũkĩrĩra bũrũri ũcio, nake ahuhe karumbeta nĩ getha amenyithie andũ mehũge-rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe ũrĩa ũkaigua karumbeta kau no age kwĩhũga, mũndũ ũkaigua karumbeta kau no age kwĩhũga, naruo rũhiũ rũu rwa njora rũũke rũmũũrage-rĩ, nĩagacokererwo nĩ thakame yake we yake mwene. Kuona atĩ nĩaiguire mũgambo wa karumbeta na akĩaga kwĩhũga-rĩ, nĩagacokererwo nĩ thakame yake mwene, korwo nĩehũgire-rĩ, nĩangĩehonokirie we mwene. No rĩrĩ, Mũrangĩri ũcio angĩona rũhiũ rũu rwa njora rũgĩũka, na aage kũhuha karumbeta nĩ getha andũ mehũge, naruo rũhiũ rũu rwa njora rũũke rũũrage ũmwe wao, mũndũ ũcio agaakua tondũ wa wĩhia wake. No niĩ-rĩ, nĩngooria mũrangĩri ũcio thakame ya mũndũ ũcio. Mũrũ wa mũndũ, nĩngũtuĩte mũrangĩri wa andũ a nyũmba ya Isiraeli, Nĩ ũndũ ũcio, igua kiugo kĩrĩa ngwaria na ũmahe ũhoro kuuma harĩ niĩ atĩ mehũũge. Mwathani agocwo. Amen. Ĩĩ kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo njũkĩte nĩ tondũ naniĩ hana mũrangĩri kana Ngai nĩ anduĩte mũrangĩri. Nĩ njũkĩte nĩgetha nyanĩrĩre ũhoro ũyũ nĩgetha tũnyitanĩre tũhoe Ngai maũndũ maya matikae kũhinga. Njũkĩte ndĩtigĩrĩte Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte tũtikanongerere. Ũngĩheo ũhoro wongerere, maandĩko ma Revelation maugaga nĩ ũkongererwo matũhũhũ ona ũngĩrutaruta. Mwathani arogocwo. Ũguo ndikwenda kũrutaruta ndĩrenda ndĩrenda kwaria ũrĩa Ngai anjĩrĩte. Maũndũ maya nĩ maingĩ nĩngwenda ũtege gũtũ ũigue. Na maũndũ maya ũndũ ũrĩa wothe wa bata no kũhoya Ngai tondũ nĩ maũndũ marĩa maroneka bũrũri-inĩ Na nĩ maũndũ tũrenda tũnyitanĩre tũhoe Ngai nĩgetha matikahinge. Wendi wakwa kana ihoya rĩakwa ti twĩrorere maũndũ mahinge. Tũngĩrorera maũndũ macio mahinge tũtingĩteithĩka. No korwo no tũhoe na tũrũgamie maũndũ maya tondũ Ngai nĩ atwĩtĩkĩrĩtie, ũndũ ũcio nĩguo ũngĩgocithia Ngai na nĩguo ũngĩmũtĩithia. Ndĩrenda kwaria ũndũ wa mbere njuge atĩ nĩ kũrĩ roho Ngai anyonetie, Al-Shabaab nĩ mebangĩte nĩgetha manine thigari cia bũrũri wa Kenya. Na reke njuge hĩndĩ ĩrĩa Ngai aranjaragĩria ũhoro ũyũ, aranjĩrire nĩ kwĩbanga mebangĩte na makaharĩria maũndũ mao mothe na maratageti ituo ithano. Ndinerwo ituo icio ithano nĩ irĩkũ, niĩ ndiendaga kũhenania, no Ngai nĩ anjĩrĩte atĩ maratageti ituo ithano nĩgetha macihũre manine. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, tũhoe Ngai na tũkanje ũndũ ũyũ, No tũhote kũripua mbomu icio ciao kũrĩa mabangagĩra tondũ Ngai nĩ atũhete hinya. No tũhote gũthatia mĩbango ĩyo yao tondũ Ngai nĩ atũhete hinya. Ngĩaria ũguo nĩ njũĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ kũrĩ andũ marĩ nja ya Kenya ahoi Ngai. Ngai witũ ndarĩaga matigari make. Ngai witũ ndarĩaga andũ ehokagĩra wĩra. Ũguo ndĩrarĩria arĩa mehokeirwo wĩra nĩ Ngai hamwe na niĩ. Ũhoro wa Al-Shababu ngwĩciria nĩ ndanina, wa atĩ mategetete ituo ithano bũrũri wa Kenya, iria niĩ itoĩ nĩ irĩkũ, nĩgetha manine thigari citũ. Kwoguo nĩ kũhoya na kũrũgamia ũndũ ũcio. Ũndũ wa kerĩ naguo ũrĩa ningĩ tũkũhoera nĩgetha tũrũgamie nĩ ũhoro ũyũ mũrona wa mĩaki. Roho ũyũ wa mĩaki wĩ igũrũ mũno, na roho ũyũ wa mĩaki to macukuru-inĩ, roho ũyũ wa mĩaki wĩkuo kinya mĩciĩ-inĩ, roho ũyũ wa mĩaki kinya barabara-inĩ wĩkuo, tondũ nĩ kũrĩ ngari o nacio cia maguta iharĩrĩirio nĩgetha ithiĩ igwe, na andũ mateng'era gũthiĩ gũtaha maguta mahĩre hau. Hena ikuũ ciĩtĩtio thĩinĩ wa bũrũri witũ, na ikuũ ici ciĩtĩtio na njĩra ya mwaki, ikuũ ici ciĩtĩtio na njĩra ya accident barabara-inĩ, Na nĩkĩo mũrona ngari nĩ iragwa kũndũ guothe. Ti kũrĩa rĩu kwĩragwo atĩ kũna nĩkuo ngari igũaga mũno. Rĩu iragwa kũndũ ona kũndũ mũtareciria mũkaigua na gũkũ nĩ kũragũire na gũkũ nĩ kũragũire, icio nĩ ikuũ ciĩtĩtio. Ũguo ahoi aya a Ngai nĩo ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũnyitane nĩgetha mũhoe mwĩ kũrĩa mũrĩ, mwĩ bũrũri wa Kenya, mwĩ nja ya Kenya, ona niĩ nĩ tũhoyaga, nĩ kũrĩ ikundi tũhoyaga nacio igĩrĩ, no Ngai arauga atĩ nĩ wega kwanĩrĩra nĩgetha ũhoro ũyũ ũnyitwo nĩ andũ aingĩ makĩria. Ũguo nĩ kũrũgamia, ũũ nĩguo ũndũ wa kerĩ, nĩ gũkanja ũhoro wa mĩaki ĩno. Roho ũrĩa ũracina mathukuru, roho wa gũcina mĩciĩ, roho wa gũcina nginya ngari cigwe barabara-inĩ, ngari cia maguta nĩgetha andũ mahĩe. Ikuũ iria kana ithabu rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩgũthiĩ na njĩra ya ya kũhĩa. Tũrũgamie na tũkanje ũndũ ũcio tondũ Ngai witũ nĩ atwĩtĩkĩrĩtie gũkanja. Tũtirĩ ho kwĩroragĩra maũndũ, tondũ tũngĩrorera maũndũ no mahinge. Namo mangĩkĩhinga Ngai no atũrie, tondũ nĩkĩo atũigĩte ithenya rĩu, na nĩkĩo atũrũgamĩtie. Ũguo twĩtĩkĩre tũnyitane, tũkanje mĩaki ĩyo yothe, tũkanje ũhoro wa macukuru kũhĩa, tũkanje ũhoro wa mĩciĩ kũhĩa, tũkanje ona ngari icio cia maguta. Nĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndarehete ndũmĩrĩri na nĩ ndarĩtie ũhoro wa ciana, ndonete ciana ici cia Gen Z ikuĩte mũno kinya rĩu gũkarigagwo tũgũthikana nakũ. Na nĩ tondũ nĩ twathaithire Ngai na arĩa mũthaithĩte Ngai, Ngai aromũrathima tondũ mahoya manyu Ngai nĩ aiguĩte na mũthiĩ na mbere ona kũhoya. Ithabu rĩrĩa rĩendagwo rĩa gũkua harĩ ciana nĩ rĩagire kuonekana mĩrũrũngano-inĩ, rĩu nĩrĩo rĩrĩ rĩũkĩte na ũhoro wa mĩaki. Ithabu rĩu nĩrĩo rĩrenda rĩihũre. Ũguo kwĩ na roho ũrongoreirio kũnina ciana o na rĩu. Ũhoro ũcio ti mũthiru. Menyai ũhoro wa kũnina ciana ti mũthiru. Nĩ kũrongoreirio na gũgategwo mĩtego na gũkũ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Na ithuĩ twĩ ho nĩ getha tũtegũre mĩtego ĩyo ya ngoma tondũ Ngai nĩ atũhete hinya. Nĩ njĩtĩkagia mũno atĩ Ngai nĩ atwĩrĩte nĩ atũhete hinya gũkũ thĩ o na matu-inĩ, na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ kĩrĩa tũkarega gũkũ thĩ o na igũrũ nĩ rĩkaregwo, na kĩrĩa tũgetĩkĩra o na igũrũ nĩ gĩgetĩkĩrwo. Nĩ kũrega tũkũregana na mĩaki ĩno, na twaregana nayo nĩ ĩgũthira. Kũhoya nĩ tũkũhoya, ti atĩ tũtirahoya, no hĩndĩ ĩrĩa Danieli amenyire atĩ nĩ kũrĩ mbaara, Hĩndĩ ĩrĩa Danieli aamenyire nĩ arendwo ainamĩrĩre mũhianano, nĩ kuongerera ongereire mahoya. O na ithuĩ nĩ tũkuongerera mahoya, ũtukũ o na mũthenya, tondũ Ngai witũ ndarĩ anoga nĩ ũrĩa tũmwĩtaga. Tũkuongerera mahoya tũkĩrũgamia ikuũ icio, tũgĩkanja ũhoro ũyũ wa mwaki, na tũgĩkanja accident, tondũ accident ici nĩ bũrũri wothe. Mwathani arogocwo. Accident ici ciĩtĩtio bũrũri wothe, o nacio tũrũgame nacio, tũkanje, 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 na ũrĩa tũkwĩra Ngai witũ ũguo noguo ekũigua. Ndĩrenda tũthome maandĩko, nĩ twauma ũhoro wa mĩaki, nĩ twauma ũhoro wa accident, na na twauga atĩ kĩrĩa kĩratũma tũrũgamie mĩaki ĩno na accident ĩno, ona gũgĩkuaga andũ aya angĩ akũrũ, ithabu rĩrĩa rĩrendekana mũno nĩ rĩa ciana citũ. Ũguo tũthiĩ na mbere na kũhoera ciana citũ, tũthiĩ na mbere na gũkanja ikuũ cia ciana, na tũthiĩ na mbere na kũregana na ũthamaki ũrĩa worotete ciana citũ. Kwĩna ũthamaki umĩte kwa ngoma worotete ciana citũ na njĩra ĩ hinya mũno. Ũthamaki ũyũ wakora akorwo nĩ andũ a hũra ĩmwe, ũgũkora ciana citũ ciĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mũno. Ũguo ciana citũ nĩ itegetwo na mĩtego mĩingĩ mũno, nĩ cienjeirwo marima maingĩ mũno. Na ithuĩ twĩ na ruo ta aciari, ruo rũrĩa rwanyitire Rakeli hĩndĩ ĩrĩa aahoyagĩra ciana. O na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ Rakeli. Tũhoere ciana ici citũ, nĩ ciana cia anake na cia airĩtu. Tũhoere o na ciana nini. Tũkanje ithabu rĩrĩ rĩa ciana, tũmomore ũthamaki ũyũ worotithĩtio ciana ici. Ciana ici tũcirathĩre gũtũra kwa Ngai, na ituĩke ciana njega i cia Ngai. Tondũ nĩ mũronire ciana ici Ngai nĩ aracihũthĩrire na nĩ harĩ ũndũ irekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Caitani ndakenete nĩ ũndũ wa ciana ici. Nĩ arahũkĩte na mbara nene mũno, nake Ngai aronania nĩ getha gũtigakinye ihinda rĩu. Mwathani arogoocwo. Tũnyitanĩre wega atĩ nĩ tũgũkanja ikuũ ici, nĩ tũkũmomora ũthamaki ũyũ worotithĩtio ciana citũ. Ndĩrenda tume hau tũthome Samueli wa mbere 16. Samueli wa mbere 16. Aya, First Samuel 16 verse Tũkwambia cigana? O hau ĩmwe. Ĩmwe. Tũthiĩ nginya O hanini tu thoma tu ĩmwe nginya igĩrĩ. Nake Jehova akĩũria Samueli atĩrĩrĩ, Nĩ nginya rĩ ũkũrĩrĩra Saũlũ, ũkũrĩrĩra Saũlũ, ndĩmũregete ta mũthamaki wa Isiraeli? Iyũria rũhĩa rwaku maguta na umagare ũthiĩ, ndĩragũtũma ũthiĩ kwa Jeshi, sorry, kwa Jesii wa itũũra rĩa Bethilehemu. Nĩ thurĩte ũmwe wa ariũ ake, sorry, nĩ thurĩte ũmwe wa ariũ ake atuĩke mũthamaki. Mwathani arogocwo. Amen. Rekei tu tũkinyie hau. Maandĩko maya tũgĩthoma nĩ tondũ bũrũri witũ wĩna maũndũ maingĩ mũno. Na bũrũri witũ ndũrĩ na thayũ. No nĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno nĩ ũndũ wa mũthamaki ũrĩa wĩkuo, ona andũ aingĩ no makoretwo makĩhoya nĩ tondũ maandĩko ma Ngai nĩ maugaga tũthaithanagĩrĩre arĩa matwathaga. No maandĩko maya ma Samueli 16 marauga atĩrĩrĩ, nĩ Jehova we mwene warĩirie Samueli, akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ nginya rĩ ũgũtũũra ũthaithanagĩrĩra Saũlũ na nĩ ndĩmũregete, nĩgetha atige gũtuĩka mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli? Bũrũri ũyũ witũ tũrĩ, mũthamaki ũrĩa ũrathana, Ngai nĩ amũregete. No nĩ ndĩrenda mũmenye atĩrĩrĩ, o na Saũlũ aregetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ o ihinda aathamakire, o na arĩ mũrege nĩ Ngai-rĩ, no aathamakire. Naguo ũthamaki wake ũkĩritũha mũno, nĩ gũkorũo aathamakaga atarĩ harĩ Ngai. Maandĩko he handũ maragia makauga atĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa Saũlũ waritũhire mũno, nĩ aathire kinya kũragũria, agĩte kũrĩa angĩũria ũhoro, na arigĩtwo nĩ atĩa ũguo gũgũthiĩ. Na ũguo ũthamaki wa Saũlũ waritũhire, ũguo noguo ũthamaki ũrĩa wĩkuo bũrũri wa Kenya ũraritũha. Ũthamaki ũyũ nĩ mũritũ mũno, na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũritũha, nĩ ũndũ mũthamaki ũrĩa wĩkuo Jehova Ngai nĩ amũregete. O na ti atĩ we mwene ndoĩ nĩ aregetwo nĩ Ngai. Tondũ Ngai aragia na akauga atĩrĩrĩ, o na hĩndĩ ĩno mũthamaki ũyũ akoragwo kanitha-inĩ na akĩhoerwo na agĩka atĩa-rĩ, anakorwo ena ũhinga mũingĩ mũno ũrĩa Ngai onaga thĩinĩ wa ngoro yake. We nĩ harĩ maũndũ marĩa abangaga, marĩa rĩu onaga nĩ ihinda rĩake rĩa kũmeka. Nake Ngai akehera thĩinĩ wake. O na angĩkorwo agĩthiĩ kanitha-inĩ o na thaa ici o na agĩka atĩa, ũma nĩ atĩ Ngai nĩ amũregete. Ũguo no nginya tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tũhoe nĩ ũndũ wa maũndũ maritũ marĩa mekuoneka, nĩ tondũ maũndũ maritũ marĩa maroneka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ-rĩ, ithuĩ no ithuĩ marahutia. Kwĩna maũndũ maritũ mũno mũno mũno, tiga maya tũrona, kwĩna mangĩ maroka mbere. O na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ageretie, akagĩra anene aya akamarehe na gũkũ, akageria kũbanga wĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, gũtiagĩra, tondũ Ngai ndarĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ. Mbaara no nene ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩkuo wa President Ruto. Mbaara no nene, mbaara no nene, nĩ ekũritũhĩrwo nĩ ũthamaki ũyũ, nĩ ekũritũhĩrwo, na ithuĩ nĩ tũgũthĩnĩka, na nĩ tũkuona maũndũ maingĩ, o na ikuũ nyingĩ, na matũhũhũ maingĩ, na mĩihũro mĩingĩ ya mathĩna nĩ ĩkuoneka bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ũndũ wa Ngai gũkorwo atarĩ thĩinĩ wa mũthamaki ũyũ. Na ndamwĩra atĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai aregire Saũlũ, no kwagĩire ihinda Saũlũ aathamakaga. Kwoguo ti kuuga atĩ mũthamaki ũyũ ndangĩthamaka Ngai atarĩ hamwe nake. No egũthamaka ihinda rĩrĩa Ngai atuĩte, nĩ tondũ he na ihinda rĩrĩa Ngai atuĩte na no rĩgũcoka rĩkinye mũthia. Ũguo tũthaithe Ngai nĩ ũndũ wa moritũ marĩa mangĩtũkora ithuĩ, moritũ megũkora atumia, moritũ megũkora athuri, moritũ o na megũkora ciana citũ. Tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mau, na ndĩramwĩra ũguo nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ mahoya nĩ macenjagia. Na ndĩ mũira wa atĩ nĩ macenjagia nĩ tondũ nĩ tũhoyaga na tũkona Ngai agĩcenjia. O na inyuĩ arĩa mũhoyaga nĩ mũrĩ aira tondũ nĩ mũhoyaga na mũkona Ngai agĩcenjia. Nĩ twarĩkia hau, ndĩrenda tũthome Thaburi igĩrĩ, Thaburi igĩrĩ tũrutie mũgwanja nginya kenda. Ndĩrathiĩ o nengete o nengete tondũ ndĩrenda gũthiĩ kwaria point point, tondũ point nĩcio ciĩna bata gũkĩra kwaria maũndũ maingĩ. Thaburi igĩrĩ. Tũrutie mũgwanja nginya kenda. Niĩ nĩngwanĩrĩra itua rĩa Jehova. Jehova aanjĩrire atĩrĩrĩ, Wee nĩwe mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩndatuĩka thoguo. Hoya niĩ na nĩngũkũhe ndũrĩrĩ ituĩke igai rĩaku, nacio ituri cia thĩ ituĩke ciaku kĩũmbe. Nĩũgaciunanga na njũgũma ya kĩgera ya ũthamaki, ũgaacihehenja ihaane ta tũcunjĩ twa nyũngũ ya rĩũmba. Mwathani arogocwo. Haha naho ndĩraria ũhoro wa kũhoera rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ njĩrĩgĩte nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahete, nĩ twarĩtie ũhoro wa rũrĩrĩ na ngĩmwĩra atĩ ona tũkĩhoyagĩra bũrũri wothe, ona tũkĩhoyagĩra ndũrĩrĩ iria irĩ kuo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ irabatara kũmenya Ngai, no tũhoere mũno rũrĩrĩ rwitũ. Rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ rwa Ngai. Rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩkuo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrĩ. Rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩruo rũrũgamagia ũthamaki na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na Ngai aranjarĩria, aranjĩra atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũrabangwo, nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩyumĩria wa ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe ikĩorota rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Agĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na mũbango mũru. No Ngai nake arauga atĩrĩrĩ, ũrĩa tũkũmũhoya-rĩ, nĩguo egwĩka. Roho wothe mũũru ũngĩingĩra ndũrĩrĩ ciothe i bũrũri wa Kenya nĩgetha itũkĩrĩre, nĩgetha itũmene, nĩgetha irũe na ithuĩ, twĩ na hinya wa kũrũa na roho ũcio, tondũ Ngai nĩ aratwĩra atĩ nĩ atwĩtĩkĩrĩtie kuunanga maroho macio mothe, kũmaunanga na kũmahehenja, roho wothe wa kuorota rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Mũgĩkũyũ. Ũguo tũthiĩ na mbere mũno na kũhoera rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, tũhoe Ngai ũrĩa ũtũtũragia, tũhoe Ngai ũrĩa ũtũrũagĩrĩra. Na mũririkane no ndamwĩrĩte atĩ nĩ harĩ na njamba kenda Ngai aririe ũhoro wacio thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ. Njamba ici kenda Ngai nĩaugire tũcihoere, na rĩu nĩ mathiĩte makĩyumagĩria. Na matiumĩrĩte othe kenda. Na atĩrĩrĩ, njamba cia Agĩkũyũ nĩ nyingĩ mũno, no Ngai iria araria ekũruta wĩra nacio, ta ũrĩa aatũmanĩte hĩndĩ ya Gideoni, araria ũhoro wa njamba kenda iria ekũruta wĩra nacio thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Amwe nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria, amwe marĩ o kuo no marathiĩ na mbere makĩrutaga wĩra, angĩ marĩ na guoya mũingĩ mũno. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhoya nĩgetha tweherie guoya ũcio wĩ thĩinĩ wao. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhoya nĩgetha tũmarũgamie. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ manjĩrĩirie kuona arĩa mahingũkĩte maitho, Ngai akamahingũra maitho, makona atĩ nĩ kũrĩ andũ aitũ a Gĩkũyũ, kana nĩ kũrĩ njamba icio tondũ Ngai araciĩta njamba, nĩ kũrĩ hĩndĩ irakirĩte, no rĩu nĩ kũrĩ na hĩndĩ iraria, nĩ tondũ ihinda rĩa kwaria nĩ ikinyu. O na arĩa angĩ matigarĩte, tũthiĩ tũkĩmahoyagĩra Ngai nĩgetha mahote kwaria. Maarĩrĩrie rũrĩrĩ tondũ nĩo Ngai atuĩte. Ngai nĩ gũthura athuraga mũndũ akamũrũgamia handũ hana, na ndangĩtũrũgamia ithuothe. Ũrĩa mũrũgamie nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, rekei Ngai amũgitĩre, rekei Ngai amũhithe, rekei arũgame arute wĩra ũrĩa Ngai amũhete nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩrenda tũthome Isaiah 66 tũrutie ĩmwe kinya igĩrĩ. Isaya 66 mũhari wa Tũrutie ĩmwe hau tũrutie igĩrĩ. Isaya oh, nĩ 6 Isaya 6 verse 1. Aca, 66. Oh, sorry, 66 verse 1. Jo, tũthiĩ nginya cigana? Igĩrĩ. Jehova ekuuga ũũ, igũrũ nĩrĩo gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene, nayo thĩ nĩyo gĩturwa gĩakwa kĩa magũrũ. Mũngĩkĩnjakĩra nyũmba ĩhaana mũngĩkĩnjakĩra nyũmba ĩhaana atĩa? Naho handũ hakwa ha kũhurũka, ha kũhurũka hangĩkorwo hahaana atĩa? Githĩ ti guoko gwakwa gwathondekire indo ici ciothe, na gũgĩtũma igĩe kuo? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nowe ngaatĩĩa, Nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na akagĩa na ngoro ĩherete, na akainaina rĩrĩa ekũigua kiugo gĩakwa. Mwathani agocwo. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai araheaga maandĩko maya ma Isaia 66, ũhoro ũyũ Ngai araheire nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Rĩgathĩ wa Gachagua. Hĩndĩ ĩyo Ngai aranjarĩria aranjĩra atĩ Rĩgathĩ nĩenyihirie na akĩnyihia mũno mbere ya Ngai. Atĩ kwĩnyihia kũrĩa Rigathĩ enyihĩtie to kwĩnyihia gwa kanua, tondũ twanahoya msamaha na twanauga nĩ twĩnyihĩtie no no kuga gwa kanua. No Ngai arauga atĩrĩrĩ, kwĩnyihia gũkũ kwa Rigathĩ kumĩte ngoro-inĩ yake thĩinĩ, na nĩonete kwĩnyihia kũu. Na Ngai we mwene nĩarekeire Rigathĩ maũndũ macio ekĩte na kũu mbere tondũ nĩonire mehia make. Na Ngai akauga atĩ mbaara nĩ nene mũno kũrĩ Rigathĩ. No angĩkorũo Rĩgathĩ nĩegũikara enyihĩtie harĩ Ngai, angĩkorũo nĩegũkinyĩra o hau akinyĩire, na aikare e na ũũgĩ mũnene mũno wa Ngai, Ngai nĩekũmũhotanĩra. Ndakamake o na mbaara ĩngĩkorũo ĩhaana atĩa, ndakamake o na korũo atigwo arĩ wiki, kuona gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩmũtiga. O na gũkorũo nĩ kũrĩ andũ Ngai athurĩte a ngoro ya Rĩgathĩ a kũmũnyitĩrĩra na a kũmũnyita guoko. Nĩaikare etereire atĩ o na kwagĩa na kĩhuhũkanio kĩhaana atĩa, we nĩarũgame mwena wa Ngai. Na Ngai amũhe ũũgĩ mũingĩ mũno. Ngai amũhe ũũgĩ mũingĩ mũno. Na Ngai amũteithie, tondũ no kũrĩ o maroka makamũthekia na makamuonia me hamwe nake mũno, nĩgetha ciugo iria angĩaria mathiĩ matware kũrĩ thũ ciake. No nĩ aikare amenyete atĩ, akinyĩra o hau he Ngai na njĩra ĩyo ya kwĩnyihia na gwathĩkĩra Ngai, na Ngai amũhe ũũgĩ, Ngai no ekũmũrũĩrĩra. Atĩ gũtiramakania ũrĩa kũrĩ kana ũrĩa kũrathiĩ, no ũma nĩ atĩ marigĩrĩrio aga we kwehera he Ngai, Ngai no arĩmũrũĩrĩra na Ngai no arĩmũhotanĩra. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Rĩgathĩ. Ndĩrenda tũthiĩ Mathayo mũgwanja, kamũhari ka tũrutie mũgwanja nginya 11. Mathayo mũgwanja. Mũgwanja nginya 11. 7 to 11. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ gũkorwo ũrĩa wothe nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Mwathani agocwo. Amen. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri Ngai araheire ya maitũ Dorokathi. Ũyũ nĩ mũtumia wa Rigathĩ. Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩonete kũhoya gwake. Na nĩahoete mũno, ona hĩndĩ ya gĩthurano nĩahoete, ona rĩu no ahoete. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩathiĩ na mbere kuongerera mahoya, nĩgetha ahoere Rigathĩ, tondũ mbara nĩ nene. Mbara nĩ nene na ti kwega. Ti kwega, ti kwega, maitũ Dorokathi, ti kwega. Hoera mũthuri mũno, ona ithuĩ nĩtũragũteithia, na no tũgũteithagia na tũgakũnyitĩrĩra. O na andũ a Ngai mahoere rĩgathĩ mũno. Mahoere rĩgathĩ mũno. Nĩ tondũ Ngai araria akoiga atĩ, rĩgathĩ rĩu nĩ arabatara kũhithwo ta ũrĩa Musa ahithĩtwo. Mwathani arogocwo. Rĩgathĩ nĩ arabatara kũhithwo ta ũrĩa Musa ahithĩtwo. Na tũkũmũhitha na mahoya. Maitũ Dorokathi nĩ kũrĩ gĩkundi ũhoyaga nakĩo. Hoyai mũno mũhithe rĩgathĩ. Hoyai mũno mũhithe njamba citũ. Tondũ kwĩ na njamba irabatara o nacio kũhithwo. Hoyai mũno nĩ getha wĩra wa Ngai ũrutĩke. Wĩra ũrĩa Ngai arenda ũrutĩke thĩinĩ wa rĩgathĩ, ũrutĩke kinya ũkinye mũthia. Ngai nĩoĩ nĩ wĩra ũrĩkũ. Andũ nĩ maneihũrĩria maũndũ maingĩ, no Ngai arauga atĩ nĩ kũrĩ wĩra wa rũrĩrĩ bado wĩ thĩinĩ wa rĩgathĩ. Na Ngai nĩegũtũma wĩra ũcio ũkinyanĩre. Ũmũnyitĩrĩre na mahoya mũno ũkĩmenyaga ti kwega. Ti kwega Maũndũ no moneke maũndũ maingĩ. No gĩtũmi kĩa Ngai kwaria ũhoro ũyũ, nĩ getha mĩbango ĩrĩa yothe ĩrabangwo nĩ Shaitani, kana ĩrĩa ĩrabangwo nĩ thũ, tũmĩbangũre. Tondũ Ngai e wĩra-inĩ, na nĩ ekũbangũra mĩbango ĩyo yothe, na nĩ egwĩka maũndũ manene. Tũrĩ o hau Ngai nĩ aranjaragĩria ũhoro wa Gathoni wa Mũcomba. Gathoni wa Mũcomba nĩ ũkenetie Ngai mũno. Na Ngai nĩ araria akoiga atĩrĩrĩ, kinyĩra oro hau, Na o nawe ũmenye atĩ mbaara nĩ nene. Andũ a Ngai, matigari ma Ngai wa Isiraeli, arĩa marahoya nĩ tondũ wa bũrũri, arĩa mekũhoya nĩ tondũ wa ciana, arĩa mekũrũgamia mĩaki na accident na maũndũ maya mekuo bũrũri-inĩ, mũnyitĩrĩre Gathoni wa Mũcomba mũno. Mũmũnyitĩrĩre nĩ tondũ mbaara nĩ nene, na ũrĩa tũrathiĩ tũgĩthiaga nĩguo kũrathiĩ gũgĩthũkaga mbere yake. No nĩ kũrĩ Ngai ũrũagĩrĩra mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũhithaga andũ acio ake, nĩ kũrĩ Ngai ũkũhitha njamba icio kinya ikinyanĩrie harĩa arenda, tondũ nĩ kũrĩ wĩra Ngai araruta thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ririkanai o thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ nokuo kwĩna kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrĩa ararehe kĩrĩkanĩro kĩerũ, kana revival ya Ngai ĩraumana na bũrũri wa Kenya na nĩ ĩragerera Gĩkũyũ-inĩ. Kwoguo roho mũũru wa Shaitani nĩ ũrĩ na mbaara mũno na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Roho mũũru wa Shaitani nĩ ũrĩ na mbaara mũno na njamba citũ cia Agĩkũyũ, arĩa matarenda kũhakwo, arĩa marenda gũkinyĩra harĩa ho, arĩa mataretigĩra o na gũkua, na ithuĩ twĩ ho nĩ getha tũmarũĩrĩre. Twĩ ho tũgĩthaitha Ngai nĩ getha ũndũ wothe ũtaumanĩte na kũrĩ Ngai ndũkoneke thĩinĩ wa andũ aya. Ndĩrenda thome Isaia 56 nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ ndĩkĩtie. Thiaga njarĩtie na ihenya na ihenya tondũ nyendaga point andũ matikae kũrĩra gĩtagatĩ-inĩ. Isaia 56. Twambie ikũmi. 10. Haya. Arangĩri a Isiraeli nĩ atumumu, othe nĩmagĩte ũmenyo. Othe matariĩ ta ngui ĩtagambaga, ĩkaremwo nĩ gũkũga, makomaga thĩ makarota, na mendaga o gũkoma toro. Matariĩ o ta ngui ngoroku mũno, matirĩ hĩndĩ mahũnaga. Nĩ arĩithi matarĩ na ũtaũku, othe magarũrũkĩte magathiĩ na njĩra ciao ene, na o mũndũ acaragia maũndũ ma kũguna we mwene. O mũndũ anagĩrĩra akoiga atĩrĩrĩ, Ũnganai ndĩmũrehere ndibei, nĩtũnyue njohi nginya tũrĩĩo, naruo rũciũ rũkahaana o ta ũmũthĩ, kana rwagĩre mũno makĩria. Mwathani arogocwo. Amen. Ũhoro ũyũ kana hĩndĩ ĩrĩa Ngai araheaga maandĩko maya ma Isaia 56, Ngai araragia nĩ tondũ wa ahunjia. Nĩ kũrĩ na ahunjia a Ngai tondũ Ngai ndarĩ aga matigari make. Nĩ kũrĩ ahunjia angĩ matuĩkĩte a rungu rwa iria kana matuĩkĩte a kucimu. Mena acirika aingĩ mũno makanitha-inĩ no acirika aya o marauga no Ngai marahoya. No nĩ kũrĩ na ahunjia maramenya atĩ hinya ũrĩa mararuta wĩra naguo makanitha-inĩ, ciama iria mararinga na maũndũ marĩa mareka matiumĩte kwĩ Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene. Haya hena maũndũ merĩ. Nĩ kũrĩ na andũ a Ngai ũrĩa wa tene na tene, Ngai ũrĩa wĩ muoyo, na andũ acio nĩ maringaga ciama, na andũ acio nĩ mekaga maũndũ manene. Hau mwambe mũnyite atĩ o na Ngai nĩ arĩ na andũ ake mareka maũndũ manene o na marĩ na makanitha manene. No nake ngoma nĩ arĩ na ahunjia arĩa ahithĩtie makanitha-inĩ, acio mathiĩte rungu rwa iria kũgĩra mahinya. Ahunjia aya na marĩ na acirika aingĩ mũno. No hĩndĩ ĩrĩa acirika me kũu kĩgongona-inĩ kana igongona-inĩ icio, o marauga marahoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. No kumbe marahoithio mĩhianano. No kumbe marahoithio maroho ma kucimu. Ngai ararĩria ahunjia aya akoiga atĩrĩrĩ, Nĩ tondũ o mendaga o maũndũ ma kwĩguna o enyewe. Tondũ mendaga o maũndũ ma kwĩguna o enyewe. Akorwo matigũcenjia, tondũ Ngai nĩaheanaga ihinda rĩngĩ, na Ngai nĩaheaga mũndũ ihinda rĩa kwĩrira. Akorwo matikwĩrira nĩ tondũ nĩmaremenya, kuona ratiri ya ma ya gwĩthima ĩkoragwo ĩ ngoro ya mũndũ, na mũndũ o wothe nĩoĩ njĩra iria ageraga. Wee mũhunjia ũyũ, either wĩ bishofu wĩ ũũ wĩ ũũ, gũtiramakania rĩtwa rĩrĩa ũretwo, no nĩ ũremenya wega. Ngai nĩ kwanĩrĩra aranĩrĩra, na ũndũ ũyũ no nginya ũgũgũkinyĩra. Na nĩ njũĩ atĩ, o na korwo to niĩ ndĩranĩrĩra, Ngai nĩ aheanĩte ũhoro ũyũ na njĩra nyingĩ, tondũ Ngai ena marakara manene mũno. Ngai aroiga atĩ aya ahunjia akorwo matikũgarũrũka maume kũu kucimu, Ngai nĩ ekũmanina. Na ndegũtĩra kũmanina. Ngai nĩekũnina ahunjia aya mathiĩte rungu rwa iria, na ndegũtĩra kũmanina. Nĩ tondũ Ngai aroiga atĩ, revival yake akĩmĩrehe tondũ nĩaramĩrehe, na nĩanjĩrĩirie kũruta wĩra kũu thĩinĩ wa roho, nĩanjĩrĩirie kũruta wĩra wa revival yake, agĩũka kũmĩrehe na kũmiumĩria, ahunjia aya makorwo materirĩte, makorwo matagarũrũkĩte, matigũkorwo me muoyo. Ngai witũ no ekũmanina. Na Ngai aranĩrĩra ũndũ ũyũ tondũ tha ciake nĩ nyingĩ. Akauga aya ahunjia matiĩciragia ũhoro wa arũmĩrĩri arĩa maikaraga igongona-inĩ metereire Ngai. Matiĩciragia ũhoro wa Ngai ũrĩa wamombire kana Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Meciragia ũhoro wa kũrĩa na kũnyua. Meciragia maũndũ o ma kwĩguna. Ahunjia aya Ngai arauga nĩ ahunjia akoroku. Na tondũ nĩ mũremenya harĩa mũrĩ, o mũndũ nĩeyũĩ gĩtina gĩake. Angĩkorwo mũtikũgarũrũka, Ngai arauga gũtirĩ na ũhoro wa kũmuohera, nĩ aroka kũmũnina. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arahanda, ndekũhanda mwĩ muoyo. Kwoguo mwĩmenye, mũgĩe na ihinda rĩa kwĩrirĩra Ngai, nĩgetha amũiguĩre tha, tondũ tha ciake no nyingĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ahunjia na ngũkinyia hau. Ndĩrenda tũthiĩ ha mũico, tũthome Danieli kenda, tũrutie 13 kinya 19. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Danieli kenda. 13 nginya 19. 13, 19. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa-rĩ, mwanangĩko ũyũ wothe nĩũtũkinyĩrĩire. No rĩrĩ, tũtirĩ tũramatha gwĩtĩkĩrĩka nĩ Jehova Ngai witũ nĩguo tũtigane na mehia maitũ na, tu, um, na tũcũranie ũhoro waku wa ma. Jehova ndaatithirie gũtũrehere mwanangĩko ũcio, nĩ gũkorũo Jehova Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga, no ithuĩ tũtiigana kũmwathĩkĩra. Na rĩrĩ, wee Mwathani Ngai witũ, o wee warutire andũ aku bũrũri wa Misiri na guoko kwa hinya, na ũkĩgĩĩra ũkĩĩgĩĩra igweta rĩrĩa rĩtũũraga ho nginya ũmũthĩ, ithuĩ nĩtwĩhĩtie na tũgeka ũũru. Atĩrĩrĩ wee Mwathani, kũringana na ciĩko ciaku cia ũthingu, eheria Jerusalemu itũũra rĩu rĩaku inene na kĩrĩma gĩaku gĩtheru, um, ehereria Jerusalemu itũũra rĩu rĩaku inene na kĩrĩma gĩaku gĩtheru marakara na mang'ũrĩ maku. Mehia maitũ na mawaganu ma maithe maitũ nĩmo matũmĩte Jerusalemu hamwe na andũ aku matuĩke kĩndũ gĩa gũconorithio harĩ andũ arĩa othe matũthiũrũrũkĩirie. Na rĩrĩ, Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũigua mahoya na mathaithana ma ndungata ĩno yaku, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, wee Mwathani, iguĩra handũ haku hatheru tha, o hau hakĩrĩte hakirĩte ihoru. Atĩrĩrĩ, wee Ngai, thikĩrĩria na ũtũigue, ũhingũre maitho maku wone ihooru rĩa itũũra inene rĩrĩa rĩĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Tũrĩga, tũrĩ, eh, tũtiragũthaitha nĩ ũndũ tũrĩ athingu, no nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Wee Mwathani tũthikĩrĩrie, wee Mwathani tũrekere, wee Mwathani tũigue na ũtũteithie nĩ ũndũ waku. Wee Ngai wakwa, ndũkagonderere nĩ ũndũ wa itũũra rĩaku inene na andũ aku metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Mwathani arogocwo. Amen. Ũhoro ũyũ Ngai araheire nĩ kanitha nĩ ũkirĩte ihoru. Roho wa Ngai nĩ aracaya mũno nĩ ũndũ wa kanitha. Nĩ ũndũ wa ũguo kanitha ũthahĩtio, o ta ũguo ndauga nĩ ũthahĩtio mũno nĩ ũndũ wa ahunjia gwĩtukania, ona andũ arĩa mekuo makagĩa na maũndũ maya na marĩa mangĩ, kanitha wa Ngai ũgathaha. Nake Ngai arĩa atũrũgamĩtie, matigari ma Jehova Ngai tondũ mekuo na matirĩ hĩndĩ makaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ararĩria. Atĩ tu tũkĩhoyaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ tũrabatara kũgĩa na ihoya rĩa mwanya mũno tũkĩhoera kanitha. Tũhere mũno nĩ ũndũ wa kanitha kũrĩa ũthahĩte. Tũhere mũno nĩ ũndũ wa kanitha. Nĩ tondũ Ngai aroka kũrũgamia kanitha mũtheru. Tũhere mũno, tũhere mũno, o na tũhere nĩ ũndũ wa andũ acio marahoithio mĩhianano na matiramenya. Tondũ kwĩ nao Ngai arauga atĩ, marauga matungataga Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. No matirĩ maramenya kũrĩa marĩ nĩ kũndũ gũthahĩtio. Matirĩ maramenya makanitha marĩa marĩ nĩ maneane kwa ngoma. Matirĩ maramenya bairo ciao me kũu nĩ ineanĩtwo kwa ngoma. Ithuĩ arĩa tũrũgamĩte ithenya na arĩa Ngai aratũthereria ũhoro ũyũ, tũrũgame, tũhere, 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 tũherere kanitha wa Ngai, tũherere kanitha wa Roho Mũtheru, tũhere mehia ma athuri na ma atumia, tũhere mehia ma anake na mairĩtu, tũhere mehia ma tũhĩĩ na tũirĩtu, tũhere mehia mothe, nĩgetha Ngai atherie kanitha wake. Tondũ Ngai nĩ araruta thahabu njega thĩinĩ wa kanitha wake. Na ithuĩ no kinya tũrũgame ithenya, na no nginya o na ithuĩ, matigari ma Jehova Ngai, twethe kĩndũ kĩrĩa tũkarũgamia mbere ya Ngai nĩgetha o nake akene. Tondũ o na ithuĩ twĩ gũkũ kanitha-inĩ, o na ithuĩ nĩ tũrenda muoyo, na muoyo ũyũ tũtikũwona oro ũguo tũhũ. Nĩ kũrabatara kwĩrutanĩria gwitũ, nĩ kũrabatara mũno kwĩrutĩra mĩĩrĩ o na gũte toro witũ. Arĩa mehingaga nĩ kũrabatara kwĩhinga. Nĩ kũrĩ mahoyaga matekwĩhinga Ngai no aiguaga. O mũndũ nĩ oĩ mwĩto ũrĩa etĩtwo nĩ Ngai. Tũrũgame o mũndũ arũgame harĩa he hake harĩa he hake. Na maũndũ maya mothe tũke tũkĩhoyagĩra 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 na nĩ kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka. Tondũ Ngai atũmanaga ena mũbango wa gũcenjia maũndũ marĩa maroneka. Na Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩtĩkĩra kanitha wake ũikare oro ũguo. Nĩkĩo Ngai atũmanĩte. Na nĩ njũĩ nĩ egũthiĩ agĩtũmanaga. Na nĩ njũĩ no atũmanĩte, tondũ Ngai ndanogaga agĩtũmana. Ta ũrĩa aragia maandĩko-inĩ ma Jeremia, akoiga atĩ we nĩ kũroka arokaga kũrĩ ithuĩ o rũcinĩ o rũcinĩ. Kũroka kũu nĩ gwa gũtũkaania, kũroka kũu nĩ gwa gũtwarĩria, kũroka kũu nĩ gwa gũtũtaara. Na rĩu nĩ gũtũtaara aratũtaara agĩtwarĩria atĩ tuoe kanitha, tũkuue mũrigo wa kanitha, tũherere kanitha mehia. O na ahunjia arĩa mekuo a Ngai, Ngai athiĩ na mbere kũmarũgamia, Ngai athiĩ na mbere na kũmahe hinya, nĩ tondũ kwĩna mũbango mũru mũno wĩ thĩinĩ mũno ũbangĩirwo kanitha. Kwĩna mũbango mũru mũno wĩ thĩinĩ mũno ũrĩa Ngai araria ũbangĩirwo kanitha. Mũbango ũyũ tũũharaganie wothe o naguo tũũnine. Ũrĩa Caitani abangĩte. Tondũ rĩu nĩ arona ta ena nabathi ya gũtonya kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gũthahĩte. Mũbango ũcio tũtharũranie igũrũ rĩgiĩ gũthaithanĩrĩra kanitha, igũrũ rĩgiĩ kwĩra Ngai eherie ihoru rĩrĩa rĩroneka rĩkirĩte kanitha-inĩ Roho Mũtheru agĩcũthĩrĩria. Naguo mũbango ũyũ ũbangĩtwo nĩ ngoma, Ngai aũharaganie. Tondũ kanitha wa Ngai no kinya ũrũgame. Kanitha wa Ngai no kinya ũthiĩ na mbere. No hĩndĩ ĩrĩa tũkwaga kũhoya, nĩ mũgũkora makanitha maingĩ mũno makĩhingwo. Ũguo nĩguo Ngai aranjaragĩria. Aranjĩra atĩ twaga kũrũgama ithenya rĩrĩ rĩa kanitha, makanitha marĩa mekũhingwo, o na maingĩ mao nĩ marĩa Ngai aragia thĩinĩ wamo. O na maingĩ mao nĩ marĩa makenagia Ngai. Na tondũ Shaitani nĩ aramenya na nĩ arona, nĩkĩo kĩratũma akunguĩre kanitha na mũbango na maũndũ maritũ maritũ. Nake Ngai tondũ nĩ aramona-rĩ, nĩ tũgũkĩrũgama ithenya nĩgetha tũhote kweheria maũndũ macio mothe. Na ngũmũtigĩra hau na ndĩmwĩre Ngai witũ amũrathime hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩhoya o tũkĩnyitanagĩra na inyuĩ. Ngai witũ amwende na amũrathime mũno. Wow. Thank you so much na Ngai akũrathime we werorera ona we wathikĩrĩria ũrathimwo mũno. Thank you mũno makĩria ndungata ya Ngai Pastor Mary Gitonga kuma kũrĩa Stay Alive Ministry Naikuru nĩ ũndũ wa gũtũrehera ndũmĩrĩri ĩyo na nguga wa kũigua nĩ aigue na wa gwĩka ũguo twerwo nĩ eke. Na no nyende kũheana namba ya thimũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mahũraga makĩũria maũndũ, kũrĩ andũ Actually nĩ tũkũmekĩrĩra harĩa. Matathomaga wega haha, macokaga rĩu makahũra thimũ makĩũria maũndũ. Nĩ tũkũmekĩrĩra harĩa comment section. Okay. Ĩĩ. Koguo namba nĩ ũkũmĩona hau thĩinĩ wa comment section nĩgetha ũkorwo hena ũndũ ũngĩenda gũ clarify nĩ ũkũmũhũrĩra nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria. Tũkũrĩkĩria hau tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center nĩ ngũkũhete ndeto ciao. Wĩra wao nĩ gwĩkĩra floors thĩinĩ wa macukuru, petrol station, mathibitarĩ, sacco, mabengi, apartments, flat roof ciothe, bungalow, maisonette, kũrĩa guothe ũraka. Na rĩu nĩ njũĩ nĩ ũmabataire mũno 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 makĩria, na tondũ wahota kuona o handũ hothe handĩkĩtwo Terrazzo ũgeciria atĩ mekaga ta Express Terrazzo, nĩ ndakũ warn. Wĩra wa Express Terrazzo Center nĩ wĩkũranĩire na nĩ wĩhana. Rĩu nĩgetha ũkĩmahe wĩra ũgakorwo ũkĩmenya nĩ megũkũrutĩra wĩra mũthaka. Ngũkũhe namba ciao, marĩ harĩa Eastern Bypass, harĩa Kamakis, ũhetũke Kamakis ũthiĩ harĩa ũhetũke RFH Hospital. Ũtahetũkĩte RFH Hospital ndũkinyĩte. Ũkinye hau wahĩtũka RFH Hospital ũhetũke njĩra ya kũingĩra Karũgũrũ, nĩ ũkuona sign board ciao ciĩ hau mbere. Ũ make sure nĩ wona Express Terrazzo Center, ti Terrazzo Center ike, Ti Terrazzo ĩ ike, Express Terrazzo Center, ũingĩre hau, aria nao akorwo nĩ ũraka, akorwo nĩ ũkinyĩte hau ĩkĩra Terrazzo, angĩkorwo nĩ ũrambĩrĩria gwaka, angĩkorwo mwako waku nĩ ũkinyĩte, nĩ hĩndĩ ũrarĩkĩrĩria gwĩka maũndũ ma, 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 ma kawaida, ma, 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 marĩrie na thimũ ĩno 0798 333 000, 0798 333 000 kana 0798 008 008. Ngũkũhete cia kũrĩa Zion City Konza, ngũkũhe namba ciao 0798 008 008, no ũnjarĩrie ngũikĩrie mabu, kana ya Alfred nĩwe CEO 0706 002338. Na nĩwega ngũririkanie tũrendia 690 cash installment 750. Ici cia 690 ũrarĩha na mweri cash, nake ũyũ wa installment mĩeri ĩtandatũ deposit nĩ 100,000. Na nĩ wega gũkũririkania atĩ project ĩno ĩ ndagĩka ithano kuma gate ya Konza International Techno City. Koguo no wega kwaranĩria na niĩ kana Alfred nĩgetha wĩgwatĩre handũ ũngĩta. Na actually haha nĩ handũ ũgũka gwaka apartment, hostels, anything else. Nĩ nĩkĩ? Because KAIST University nĩ kũrĩkĩrĩra rĩngĩ, actually nĩ final touches. Na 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 no wega ũmenye nĩ nja wa city, koguo haha investment ĩrĩa ĩgũkorwo haha, andũ arĩa marĩrutaga wĩra gũkũ city marĩikaraga haha gwaku nja. Rĩu we wĩbange na ihenya mũno makĩria ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa safe box, na no wega gũkũririkania wakĩgũra mburoti, of course document ĩyo yaku, whether nĩ document ya kanitha, cia cukuru, cia kĩhiko, certificate cia mĩthemba yothe, title deed ĩyo, nĩ cigagwo gacabu-inĩ. Gacabu kau gakoragwo ke waterproof, fireproof, gatingĩrĩo nginya nĩ mbĩa ndĩngĩingĩra hau. Hena cabi ithatũ, igĩrĩ cia kawaida na password nĩ ũndũ wa safety. Kwĩna sizes ici tofauti, 60 kgs, 70 kgs, 80 kgs, na nĩ mekaga delivery. Koguo no warie na namba ĩno 0798 008 008 kana 0718 443333. Ũngĩhũra namba icio nĩ ũkwĩrwo ũrĩa ĩroima na harĩa ũkũreherwo, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Tũkĩrĩkia, make sure nĩ wa subscribe nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ maũndũ marĩa mothe tũraria haha. God bless you. Goodbye. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka, rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire o rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD, na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. 50 by 100, na tũrakwenderia thogora wa 690,000 ma cash na 750,000 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Na ndũkariganĩrwo, thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza, ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008, warie na Baruthi, kana 0706 002338, warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza, tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass, tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis, harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.